tuganwo iheo cia goro igatuganwo no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire mũrũgũ agĩkua tuĩke igongona muoyo wa tene gĩtugwo na nyĩmbo cia naino ng'ano ikaganwo iheo cia goro igatuganwo no ndirĩ ndaigua rwĩmbo rwĩ cama Jesũ rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire mũrũgũ agĩkua tuĩke igongona muoyo wa tene gĩtugwo no toire aguna agu twagaga hinya kana ukahotwo moruruma wa mĩhũmũ yaku ũtamaga maĩ na jarasya ene cia kũganwo ene hinya wacio ene ndagũtĩa mũinamĩrĩre Asifiwe kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Geithia neighbor umwire karibu kwa nyumba ya Bwana. No mwire happy new month. Happy new month.
Nĩ tũkwambĩrĩria service na gũtongorio nĩ praise team na rwĩmbo rũrĩa rugaga he maguta ta waini. Cia gũtũtongoria ikuma Thaburi 32 kwambĩrĩria hau 8. Mwathani ekuga atĩrĩ, nĩ ndĩrĩkuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga, nĩ ndĩgũtaraga na nĩ ngũkũmenyerera. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũroka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega na rũthaka ũtũhete. Twĩna ũgima wa mwĩrĩ na kĩheo kĩa muoyo, tũgagũthathaiya, tũgakwambararia na tũkoiga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ rĩa mothe nĩ tũrahera mehia mairuka ciothe twamenya nĩ twĩhĩtie tũkĩmenya na tũtekũmenya. Twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũragwĩta Jehova, wambanĩrĩrie na ithuĩ, ũtũhe gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega. Na arĩa me njĩra-inĩ megũka tũnyitanĩre nao, nĩ twamahotha moko-inĩ maku mahiũhie, na nĩguo tũtuĩke kwambĩrĩria twĩ hamwe na tũrathimwo twĩ hamwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Praise team.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Garurukira cio ngiumira ni hinda ria kugoca Ngai. Ngai cio ngiumira ni hinda ria kugoca Ngai. Makofi kwa Yesu. Makofi. Haleluya. Makofi. Natorogera Ngai.
Ekelia Zakayo Mweroneya Nekendokiaga Kune dhahabu na kune fedha. Haleluya kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu. Inua. Inua. Inua Yesu, inua. Ewe Imanoli mweki wa maya. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ewe Imanoli mweki wa maya. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ekero gĩaku nĩkĩngũithageria. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ekero gĩaku kĩndindĩkagĩra. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ewahoka ũkandũĩrĩra. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ĩngĩkinya mũico we ndũkinyaga. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ekero gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ekero gĩaku kĩndindĩkagĩra. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Makofi kwa Yesu. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Makofi. Ingĩwa ũnjayaga na wendo. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ekero gĩaku nĩũndũgamagia. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ekero gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ekero gĩaku kĩndindĩkagĩra. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ĩgũndũrĩte mũritũ harĩ we. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Thĩna wakwa nĩ ta kĩ harĩ we. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ekero gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ekero gĩaku kĩndindĩkagĩra. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Haleluya. Ĩna ti tharũ we mũheani. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Njamba ya itanĩro rĩtwa rĩaku. Otire kerema kenge kogetera hinya we Ngai. Ekero gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Guoko gwaku kũndindĩkagĩra. Njoci yakwa ikamamokana nayo ngiri nayo ngiri ikũmi. Haleluya. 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 Mũtumia ũmwe warĩ mwĩya, nĩoire cuba na maguta, akĩgwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũthaitha akiugaga, mũtumia ũmwe warĩ mwĩya, nĩoire
We love your word,
Lord Yesu Jehovah Kristo. Father. How we are Asante eager to Mungu know wa more of you, O Lord wewe Jehovah Father. Fill us with wastahili your presence. kuabudiwa, Fill us with wewe your presence, O wastahili Holy One. kuinuliwa, May you fill us with your wastahili Holy Mungu Spirit, O wetu, Lord Jehovah Father. wastahili Let Mungu your Holy wetu. Spirit be our guide. Let your Holy Spirit be our protector, O Lord Jehovah Father. Let your Holy Spirit guide us, O Lord Jehovah Father. We choose to trust in your ways. We choose to trust in your will over our life, O Lord Jehovah Master. We trust your holy presence, O Lord Jehovah Master. Do not shine your face upon our life, O Lord Jehovah Father. Hear our humble prayer, O Lord, this morning. Any prayer that has been raised today, O Lord Jehovah Father, may you hear it, O Lord Jehovah Father. Any prayer that has been raised this morning, O Lord Jehovah Father, may you come and fulfill all our heart's desires, O Lord Jehovah Father. Meet each and every one at their points of need, O Lord Jehovah Father. Come and meet each and every person at their points of need, O Lord Jehovah Father. We glorify and exalt your holy name. We lift the banner of your name high, O Lord Jehovah Master. You're worthy of all the adoration. You're worthy of all the exaltation, O Lord Jehovah. We love you. There is no one like you, O Lord Jehovah Father. We love you. We exalt Itagotea takuambararia wewa bararetio igoro muno deterireire kuhanana nawe makinya maku emaromerera nedagotea takwabararia kwewabararetio igoro muno nederireirie kuhanana nawe makinya maku emaromerera nedagotea takwabararia ewambararetio igoro muno nederireirie kuhanana nawe makinya maku emalomerere. Tuhoya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo toka mbere ya rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ rwega Mwathani wacoka gũtũkinyanĩria twĩna mĩhũmũ ĩno twĩna ya wa mũthingu tũkĩmenya ningĩ mekwendaga rũciinĩ rwa ũmũthĩ kũruona no matinarona wa mũthingu. Ithuĩ wacoka gũtũringaringa na wacoka gũtũhe mĩhũmũ ĩno Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoka mbere yaku wa mũthingu tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ twoka mbere yaku tũgĩkũhoya mũhera wa mũthingu nĩgetha tũgĩkũhoya mahoya marĩa tũgũkũhoya nĩgetha ũcoke kũmaigua Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mweri ũyũ ũracokire gũthira wa mũthingu. Thengio nĩ tondũ wa gũtũkua na gũtũkinya mweri ũyũ wa Februari Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Mweri ũyũ twacoka kũingĩra nĩ tũrahoya irathimo ciaku Mwathani icoke gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrahoya wega waku Mwathani ũcoke gũtũkua na nĩgetha ũcoke gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tondũ Mwathani nĩ tũharĩrĩire maũndũ mega thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Februari Mwathani. Nĩ wega tondũ Mwathani maũndũ marĩa tũtanahota gwĩka Januari nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mweri ũyũ wa Februari. Kĩamũkĩre ngumo na ũgooci Mwathani tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twoka mbere yaku tũkĩririkana bamĩrĩ citũ Mwathani tũgacirehe na kũrĩ we Jehova.
kwina angi mokire guku mwathani maticikanitie maundu maritu awa muthingu, kwina angi makuanitie mirimu, kwina angi makuite ona kwaga kuhingirwa nyumba mwathani, kwina angi ona mana mathire na maundu maingi mwathani maticikanitie rucini rwa umuthi. We uhotaga na we tuhotaga kurehera mathina maitu no gatuigwa mwathani, niwe twakurehera rucini rwa umuthi nigetha ucoke gutuhingiria na ucoke gutuika wega wa muthingu. Twacoka kuririkana family, twacoka kuririkana kanitha waku mutheru mwathani rucini rwa umuthi, tukauneana na kuri we mwathani nigetha ucoke guturathima na uthii na mbere na gutuika wega Jehova. Ni wega ni tondu wa hau tukinyitie haria uratutwara, haria tukinyitie na haria uratutwara mwathani. Amukira ngumo na ugoci uri gitini giaku kia unene Jehova. Ona bururi witu twacoka kurehe moko-ini maku rucini rwa umuthi Ngai, twauneana na kuri we mwathani nigetha ucoke kurangira na ucoke kuwika wega mwathani. Ni turaregana na mibango yothe iria ngoma haririithie thiini wa bururi uyu witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Elections iria twetereire mwathani ya 2027 twacineana na kuri we Jehova. Ni turaregana uitangiki wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turahoya thayo ucoke gutuigana thiini wa bururi uyu witu awa muthingu. Ni wega ni tondu ni ugwika uguo tondu wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe mwathani. Service yo muthi twameneana na kuri we Ngai uria uratutongoria ucoke gukorwo i hamwe nake, ona ro gucoka gutunengere kiugo rucini rwa umuthi ndamuneana na kuri we Ngai uroke muhuthira uria ukwenda tondu wi Ngai na ni wikaga wa muthingu. Muthenya umuthi gitindania hamwe na ithu no tutongorie na ni kwenda ni gwaku na kwa Mũrũ Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Ithe witũ uri iguru, ritwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, wĩkaga gũkũ thĩ ota ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũjesu gũteithia na gũtũhe mehia maitũ ota ũrĩa tũramakĩra, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũrimũ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Watoto kujeni tuombe. Watoto hata wale wako huko nje. Watoto. Baby Jesus, baby Jesus. I love you, I love you. You are my savior, you are my savior. Every day, every day. Mtoto Yesu, mtoto Yesu. Nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, wa kila siku. Habari zenu watoto? Mumefungua shule? Wewe umefungua? Sasa tuwe watiifu kwa walimu wetu, hata nyumbani kwetu kwa wazazi wetu, sivyo? Sivyo? Haya, na tusimame wote ili tukiri imani ya mitume. I believe in God, Father Almighty, Victor of heaven and earth, in Jesus Christ, Son of the world, who was conceived by the Holy Spirit, from the Virgin Mary, suffered on the Pontius Pilate, was crucified and then buried, in 72 heaven, the third day rose again from the dead, in 72 heaven, and Jesus and the Father Almighty, there shall come the living and the dead. Believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Rĩrĩa ngũhoya ndambũrũkagia moko makwa
ngamakoja, ngahinga maitho, nganyamia uthio, ngahoya. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa vile umekuwa pamoja nasi. Sana sana hata hawa watoto wetu umekuwa pamoja nao wiki hii yote wakienda shule. Baba, tumeona mkono wako, umewalinda kwa yule mwovu shetani, umewapatia hekima ile inatoka kwako juu mbinguni. Tunawaombea hata wakati huu waendelee na kuwa watiifu kwa wazazi wao, hata kwa walimu wao, ili nao baraka ile itokaye kwako juu mbinguni iweze kuwafikia wote. Tunao wale wengine wadogo, wale hawajui chochote, tunawaleta mkononi mwako, ili wakati huu wako mkononi wa wazazi wao waweze kukua wakiwa na nguvu, ukiwalinda kwa magonjwa yote. Tunawaombea wawe na nguvu ili waweze kufurahisha wazazi wao na sisi zote. Tunakushukuru kwa yote, na ni katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu tuwaomba hata kuamini. Amina. Barikiweni watoto na muende kwa darasa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ni wakati wa kuomba na wanayouth wetu, kwa hivyo nawaomba waje hapa, na kabla tujaomba wako na presentation moja, kwa hivyo wakimaliza ndio tutaomba pamoja na wao. Wanayouth wako wapi? Simameni mje hapa mkamtukuza Mungu kwa wimbo mmoja, halafu tukaweza kuomba pamoja. Njoni hapa nyinyi wote. Wanayouth ni watu wa kufanya haraka haraka, kwa hivyo karibuni. Wale wameketi kule nyuma, fanyeni haraka. Below 35 years, kujeni. Thank you. Nimeubeba msalaba wangu, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeitua mizigo yangu kwako, na kufuata wewe uliyenipenda. Nimeubeba msalaba wangu, nikufuate wewe uliyenipenda. Nimeitua mizigo yangu kwako, na kufuata wewe uliyenipenda. Unatosha, wanitosha, Mungu wa agano, wewe wanitosha. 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 Nasalimu amri yako, Baba, sauti yako nimeisikia. Umenivuta Bwana karibu nawe, na karibu zaidi natamani niwe. Nasalimu amri yako, Baba, sauti yako nimeisikia. Umenivuta Bwana karibu nawe,
unatosha, unatosha, wanitosha, Mungu wa agano, wewe wanitosha, unatosha, unatosha, wanitosha, Mungu wa agano, wewe wanitosha. Wapigie wana youth wetu makofi mazuri. Naomba kanisa tusimame tukiombea wana youth wetu. Jeremiah 29 and verse 11. Maana nayajua mawazo ninayowaazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. For I know the thoughts that I think toward you, says the Lord, thoughts of peace and of not evil, to give you an expected end. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, the thoughts of God towards me, thoughts of good and not of evil. Praise the name of the Lord. Nataka kuwaombea baraka za Mungu. Hakuna mabaya ambayo yametayarishwa juu yenu yatawapata. By the way, you will be a fire that is burning. Whatever will come on your way, it will escape by itself. May the hand of the Lord be with you. May your prayers be answered by the Lord. May your plans be fulfilled by the Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambao unaishi milele, umewaambia wanayuthi wetu asubuhi ya leo kwamba hakuna mabaya yatawapata. Mtu ambaye amewaombea mabaya, ambaye anawapangia mabaya katika haya maisha, hata kama yako na changamoto, Baba wetu tunajua hawa utawalinda na utawaongoza, na baadaye watavuna mambo mazuri ambayo yatatoka kwako. Mambo ambayo wameomba kwako, Baba, naomba asubuhi ya leo, na kama kanisa tunawaombea, uwazingire na nguvu na damu ya Yesu Kristo. Wabariki na uongoze. Ushuhuda utoke kwa wanayuthi wetu kwamba Mungu wetu umewatenda mema, kwamba Mungu umewaonekania, kwamba Mungu umewashindania katika maisha haya, wakawa washindi katika jina la Yesu Kristo lililo nguvu na mamlaka. Tumeomba na kuamini. Celebrate the Lord for our youth. May the Lord do you the good and bless you. Thank you. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai. Twambĩrĩirio nĩ church choir, gũcokererwo nĩ Siloam. Angĩkorwo he handũ kũhoete na ndũnona, Ngai nĩ egũtũteithia, hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkahona. Karibuni. Onokoke
Loti umeelewa. Kisha Mungu akamwambia Loti, ondoka na jamaa yako, kwa kuwa Sodomu itachomwa, usije ukaangamia. Kisha Mungu akamwambia Loti, ondoka na jamaa yako, kwa kuwa Sodomu itachomwa, usije ukaangamia. Sodomu itachomwa, itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ni siri kubwa ya mbinguni. Asubuhi moja moto ulishuka, ulitoka wapi Loti, ukaangamiza Sodom na majengo yake. Loti umeelewa. Sodomu itachomwa, itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ni siri kubwa ya mbinguni. Asubuhi moja moto ulishuka, ulitoka wapi Loti, ukaangamiza Sodom na majengo yake. Loti umeelewa. Popote Loti alitangaza, watu walimdharau, walifikiria kuwa ni uongo, walimcheka na kumkataa. Popote Loti alitangaza, watu walimdharau, walifikiria kuwa ni uongo, walimcheka na kumkataa. Sodomu itachomwa, itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ni siri kubwa ya mbinguni. Asubuhi moja moto ulishuka, ulitoka wapi Loti, ukaangamiza Sodom na majengo yake. Loti umeelewa. Sodomu itachomwa, itachomwa pamoja na Gomora. Hiyo ni siri kubwa ya mbinguni. Asubuhi moja moto ulishuka, ulitoka wapi Loti, ukaangamiza Sodom na majengo yake. Loti umeelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimugihorera kwaya rwĩhĩ rwegega, nĩ manoga muno. Yes, wamechoka kabisa. District ya Siloam metikire guka, onageko even afraid tutiregete nginya murata ugitikira guka no gwitwika wega murata wa district uka thirika ndigwe ni gukoroka ini mukoke na guko Magerio modi sheri to see
magerio matigicĩria mwathani gwĩkatia ũka ngoro yakwa thĩinĩ na nĩũkũninĩra aciari matingĩhota arata matingĩhota ngoro nawe ũngĩhota kũninĩra ruo rĩrĩa niĩ kwenda mbia ithaka na ng'ombe atĩ ngoro ĩhurũke ũcio nĩ mũrimũ aciari matingĩhota arata matingĩhota ngoro nowe ũngĩhota kũninĩra ruo rĩrĩa andũ a nyũmba yakwa manyitwo nĩ ruo ngoro yakwa ĩciria ũguo ũcio nĩ mũrimũ aciari matingĩhota arata matingĩhota ngoro nowe ũngĩhota kũmĩinĩra ruo rĩrĩa ndĩhĩndĩ gũkũ thĩ mĩrimũ nĩ mĩingĩ ngoro yakwa ĩciria ũguo ũcio nĩ mũrimũ arari matingĩhota arata matingĩhota ngoro nowe ũngĩhota kũminĩra ruo ũka Jesũ ũka rĩrĩ ũka ũninĩre ruo maruo makwa nĩ maingĩ Ngai ndagũthaitha aciari matingĩhota arata matingĩhota ngoro nowe ũngĩhota kũminĩra ruo aciari matingĩhota arata matingĩhota ngoro nowe ũngĩhota kũninĩra ruo. Pigieni wanasilom makofi mazuri. Tukaribishe jirani yetu ambaye tumeketi naye, mkaribishe katika nyumba ya baba yetu, na kama ni mgeni mwambie asimame ili tuweze kurecognize his or her presence. Tuko na mgeni. Tuko na mgeni mwingine pale. Wacheni tumshukuru Mungu kwa sababu ya kuletea wageni siku ya leo. Wale wameketi karibu nao, kwa niaba ya kanisa tafadhali wakaribisheni PCA Kangemi. Mnawasalimia, mnawaambia karibu sana. Ni Jumapili nyingine tena Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukuja katika nyumba yake. Tunamrudishia shukrani kwa sababu amekuwa nasi wiki hiyo ambaye imepita. Kutoka Bethlehem mnahimizwa mtakuwa na maombi yenu ya mwezi, mahali ambapo nyinyi hukutana kama kawaida. Kutoka Zoari, familia ya Esther Jambi ambaye ni deacon katika district hiyo amempoteza baba yake anayeitwa Stephen Nyaga Jumapili ambayo ilipita, na mazishi ni tarehe 3. Hiyo ni Jumanne wiki ambayo hii inakuja kule katika kule kwao nyumbani Embu County. Wacheni tuendelee kusupport hiyo family na pia tuwakumbuke katika maombi.
Women's Guild, mnakumbushwa ya kwamba mtakuwa na classes yenyu mwezi huu mara 2, tarehe 7 na tarehe 28. Kwa hivyo wana guild, tafadhali wacheni tukumbuke hiyo tarehe 7 na tarehe 28 kuanzia saa 4 asubuhi. Watoto wetu hawajakuwa wakikuja kanisani Jumamosi kama kawaida yao, lakini hiyo session imerudi ama hizo meetings zimerudi. Kwa hivyo wazazi, wacheni tuache watoto wetu wakiwa kuja kanisani kuanzia saa 8 hadi saa 11 jioni. Hao ni watoto wa brigade na Sunday school. Wana youth, tulianza mikutano yetu ya online kila siku ya kila Ijumaa kuanzia saa 2:30. Na wazazi, nitasema sio watoto wengi ambao huwa katika hiyo fellowship, na pia sio watoto wengi ambao hukuja physically hapa kanisani Jumamosi. Tunawaomba wazazi, encourage your children, encourage that young man uko naye kwa nyumba. Ikifika Ijumaa saa 2 jioni, mpe shilingi 10 anunue bundles, aingie online badala ya kuingia TikTok. Wacheni aingie kule aweze kujifunza na wale wengine neno la Mungu na mambo ambayo yatakuwa ya maana katika maisha yake. So kwa hivyo leo siongeleshi wana youth. Wana youth I think nimeongelesha sana. Leo ninaongelesha wazazi. Tafadhali wazazi, ukiona saa 2:30 imefika na kijana yako wako kwa TikTok, mwambie toka TikTok, ingia nini? Ingia fellowship. Evangelism, mtakuwa na mkutano baada ya ibada hii. Nyote mnaombwa mkubali kubaki kwa mkutano huo. Kuna class ambayo inaendelea ya TE ambayo inahitaji watu, na tangazo hili tutalitangaza leo na tutangaze next Sunday na pia 15th. Hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho. Tafadhali, kama uko hapa na unataka kujua neno la Mungu na kusoma neno la Mungu, ninajua for a fact wengi wetu kuchukua Biblia tusome inakuwa ngumu sana, lakini wakati mnasoma pamoja na watu huwa rahisi sana. Kwa hivyo kama uko hapo na unataka kujua neno la Mungu kwa undani na zaidi, TE ni njia moja ya kujua neno hilo la Mungu. Kwa hivyo kama uko hapo na unataka kujoin TE class, tafadhali unione ndiposa ni connect na hiyo class muweze kuendelea pamoja. Kuanzia tarehe 2, tarehe 3 ambayo ni Jumanne ya mwezi huu, tutakuwa na catechism class, na kuna wale watu ambao walikuja na wakatuona kule vestry. Hao mtaenda tu muonane na evangelist awaambie ni saa gani mtakuwa mkikutana. Lakini kama uko hapo na unataka kujoin class, unataka kukuwa full member ama unataka kurudishwa katika meza ya Bwana, tafadhali baada ya ibada hii kuja utuone kule vestry, ndiposa tuchukue details zako na tukutume kwa evangelist wetu na muanze kusoma hiyo class kuanzia Jumanne. Kuna wale wazee ambao hawakuingizwa ama hawakufanywa full members wakati wale wengine walifanywa. Pia kama uko hapo, tuone baada ya ibada ili tuweze kusemezana jambo moja ama mbili. Tarehe 4 ambayo itakuwa Jumatano kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1:30 tutakuwa na Bible study yetu. Tafadhali wacheni tuje. Tarehe 8 kule Kabete, kanisa ya Kabete, tutakuwa na retirement service ya mmoja wetu elder ambaye alikuwa ordained katika kanisa hili, Elder George Mohu. Ninajua kuna wale wengi ambao wanajipanga wataenda, hawatakuwa pamoja nasi Sunday, watakuwa katika ibada hiyo. Kama utakuja na pia bado unataka kuenda kumpungia mkono Elder George Mohu, saa 8 kutakuwa na reception pale St. Joseph School Thiong'o Road. Kwa hivyo tafadhali wacheni tuende celebrate na Elder Mohu kwa kazi ambayo amekuwa akifanya kwa miaka hiyo Mungu amempa. Ambia jirani yako upendo. Mwezi huu ni mwezi wa upendo. Kwa kawaida sisi hujua February is a month of love. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya Valentine Sunday tarehe 15 hapa kanisani. Itakuwa ibada moja kuanzia saa 3 asubuhi. Hebu ambia jirani yako red. Kama una nguo ya red, enda utafute.
Ambia jirani red tena. So mwambie tafuta nguo ya nini? Zile nguo mnavaga mkienda dina, hiyo Sunday tumewapea ruhusa mkuje nazo kanisani. We paint the church what? Red. Na tukuje to celebrate the love of God. Jumapili ambayo ilipita tuliweza kumtolea Mwenyezi Mungu 355,545. Wacheni tumpigie Yesu makofi. Asanteni sana kwa kuendelea kujitolea kwenyu, na nitarudia hili jambo kwa sababu nimelisema zaidi ya mara mbili. Giving is not a privilege, giving is a mandate to every Christian. Wale wageni wetu wawili wanaweza tusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Njafet Mlethi Ngaine, natoka Tharaka Nithi County, PCA Rubate Parish, Magumoni Presbytery, Amachache Ronda there, na nimekuja huku kuomba pamoja na nyinyi kwa sababu kijana yangu ni mmoja wa hii kanisa. Sasa nikasema nimtembelee siku ya leo. Praise God. Naitwa Mary Gathoni, nashiriki PCA Kiririshwa, na nimekuja juu ya dada yangu Mary Gathoni. Kijana wa Eroda ni mgani? Chris? Ni wewe? Unakaaga hivyo. Eroda kuja hapa. Kuja hapa, kuna kiti. Ndio nikikuja kwenu hata wewe uniite hapo mbele. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa wĩheani tũgĩtongorio nĩ Elder Mutito. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua tuko tayari kutoa. Kana tiguo? Service ino ni ya goro muno. This is where you connect. Haha niho connection igiaga. Sijui volume iko chini sana, sijui kwa nini. Mimi natakaga ile mzuri. Sabiti ro. Hello. Yes, it's better now. Bwana asifiwe sana. Thengio nĩ tondũ nĩtũkũrũgama ithuothe, na nĩnjũĩ mũndũ nĩandĩkĩte ihoya rĩake, umeandika ombi lako lile ambalo ungetaka Mungu, hata ukitoa ni vizuri kuambia Mungu kitu. This is the moment for you to connect with with the altar, and it is good to give. Usione kama unasukumwa, toa kulingana na roho yako vile unasikia unatakiwa kutoa. Sababu hii ndio wakati wa connection. Tunyitete oro uguo, reke ituhoe. Na tuamure indo icio tunyitete. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuoka mĩaraho ĩno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũgoca na kuga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio nĩ tondũ wa gũtwĩta mũndũ o mũndũ na rĩĩtwa rĩake, na ũgatũharĩrĩria nĩgetha tũke mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ twagĩrĩire Mwathani kũrũgama haha, watũrehe na watũhe opportunity ya kũrũgama mbere yaku, amũkĩra ngumo na ũgoci. Mwathani, thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ kĩrĩa mũndũ o mũndũ akwamũrĩte nĩ akũrehe nyũmba-inĩ ĩno. Twahoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, iheo icio ciothe Ngai tũkũheana mũthenya wa ũmũthĩ, tuke cia gũtwaragĩrĩria mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, njĩra-inĩ kũrĩa tũragerera, maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ marĩa twamũrĩire na ũgatũhe. Thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩruta, reke ituĩke cia gũtwarĩrĩria Mwathani family-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũkĩruta Mwathani
tukwenda kuona umithio wa kuruta gwitũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tukiruta Ngai witũ tukwenda maũndũ maitũ Mwathani na ithuĩ tũthondekere no marurumũkie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa Mwathani tũgondereire twahoya hinya ũngĩ mwerũ tũgĩtungata nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa. Ona Ngai rĩu tũkiumagara nĩgetha tũthiĩ bũrũri-inĩ tũkarute wĩra ũrĩa ũtũhete, tũkaruta wĩra wa kũhunjia, tũkaruta wĩra wa kuga ũrĩa wĩ mwega. Ĩtĩkĩra Ngai thĩitũ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũrathime ithuothe Mwathani hamwe na bamĩrĩ citũ. Tukiruta Mwathani kũrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo icio ikurutwo Mwathani rĩ gĩcunjĩ cia 10 cirotuka cia kwaragĩrĩria bamĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciao arĩa mekũruta Mwathani tikanathĩne, ciana ciao itiriongoyaga tondũ Mwathani nĩ uga waku atĩ twaruta nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Tuhingũrĩre rĩu Mwathani tũkeneana indo icio Mwathani kũrehe cirĩ cia ũndũ orotereirie. Ngai witũ tondũ tũraga muoyo nĩ kĩgongona kĩ muoyo, arehe kĩgongona-inĩ kĩu kĩ muoyo. Rekei tũrĩmwaragĩrĩria ihoya rĩake Mwathani rotuka rĩa gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũmwĩkĩire Mwathani, ngatho icio irotuka cia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Mwathani. Nayo mĩbango ya ũrĩa mũũru Mwathani tũmĩmenyete, na kũrĩa Ngai thĩitũ tũkururĩirwo mĩkurura atĩ tũtikũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu tũkĩruta indo ici Mwathani nĩ tũkũkĩra na nĩ tũkũharagania wĩra wothe ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo gĩaku kĩrũgame na nĩkĩo gĩgũtũhotanĩra. Tũrũgamie Mwathani nĩguo twĩhokete. Tũhotanĩre bamĩrĩ ciitũ citũ, tũhotanĩre mabiacara-inĩ maitũ, kũrĩa twandĩkĩtwo twaga kũhotanĩrwo nĩwe Mwathani. Tũrũgamie no tũhe hinya waku Mwathani. Tũkĩrũgama Mwathani gũtirĩ ũngĩtũtoria tondũ nĩwe twĩhokete. Twerekereria harĩ we tũkĩruta indo icio Mwathani, twahoya ciamũre no citherie nĩgetha ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo tũhana twacokia ngatho. Amen. Deacons nĩ tũgũka haha tuoe turehe tondũ indo nyamũre. Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. O Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta. Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. O Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. O Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. One more time, Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. Jehova, Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua. Athamaki.
Rogamai. Kamwira haraka ũguo. Mr. and Mrs. Munene nĩmegũcokagia ngatho. Tũgũciamũkĩra. Ikarai the members. Arĩa marũgamĩte nĩ aya. Ndoya kwĩ hĩndĩ mwana wao ararĩ mũrwaru, rĩu nĩahonete nĩkĩo mokĩte gũcokia ngatho na nĩtũkũhoya. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya Mũnene, arĩa monete nĩ wega moke magũcokerie ngatho, tondũ gũkũ nokuo marĩ kũhoya ũhonio wa mwana wao na nĩ ũmũhonetie. Mwathani harĩa hagĩkorwo hatigarĩte, tondũ ũrutaga wĩra nuthu, thiĩ na mbere na kũhonia mwana ũcio. Tũkĩmaiga moko-inĩ maku, rathima mawĩra marĩa marutaga nĩgetha makonaga umithio, na ũmonekere maũndũ-inĩ mothe, matikone nduma mũtũrĩre-inĩ. Twakĩmaiga moko-inĩ maku Ngai, matongorie twagũthaitha ma. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana tũcokia ngatho. Amen. Rĩu no mũthiĩ. Kamũira Deacon macokete, Njenga wa kĩgoco no atũhe kĩgoco kĩmwe. Rugamei. Ngai Jesu nĩ mwega, Ngai atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩna nĩathenirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ, na nĩendaga mũno tuoherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, Ngai no amũteithagia o hingo itũũra rĩa kũreme, mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wa wũi na mũrĩithi nowe okĩmagaga heaka inyuĩ tuĩkagai Jesũ tene, andũ arathime ĩno andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo hĩndĩ amwendaga, ningĩ mwakua ndakamũthangemi tuĩkai Jesũ tene, andũ arathime ĩno andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, na ningĩ mwakua Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani ĩmwe kwambĩrĩria hau 6 nginya 9. Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 9. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 217. Deuteronomy chapter 1 verse 6
9. Na angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Stephen Mũrage na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Chapter verse 6. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Herobu akiuga ũũ: ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhĩrĩirie nakuo nĩkuo Araba, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa gũthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akaanani, ona kũu Lebanoni, o nginya rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. 8. Atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu, thiĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire akĩra maithe manyu atĩ nĩakahe Iburahĩmu na Isaka na Jakubu o ene ona njiaro ciao iria igoka thutha wao. 9. Na nĩho tũkũrĩkĩria. Na niĩ ngĩmwarĩria hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩ, ndingĩhota gũkirĩrĩria ũrori wa kũmũroraga ndĩ nyiki. Amen. Gĩthomo no kĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Isaia 54. Isaia 54 kwambĩrĩria 2 nginya 6. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Veronica Wambui na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Isaia 54 kwambĩrĩria 2 nginya 6. Rekei tũthome. Wĩamũrĩre handũ ha hema yaku na ũtambũrũkithie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjurĩte na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku, onacio hĩgi ciayo ũcikindĩre makĩria. 3. Nĩ ũndũ nĩ ikũhurunjũkĩra mwena waku wa ũrĩo ona wa ũmotho, naruo rũciaro rwaku nĩ rũkegwatĩra ndũrĩrĩ ituĩke ciaruo. Nĩmo matũũra marĩa matigĩtwo ũtheri, rũtũme matũũrwo nĩ andũ. 4. Menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka, ona kana ũgĩe thoni, nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio. Nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku. Naruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa, ndũgacoka kũrũririkana rĩngĩ ona rĩ. 5. Nĩ gũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuriguo, narĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova, mũnene wa ita. Ningĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe mũgũkũũri, nake arĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. 6. Nĩ gũkorwo Jehova aragũcokia ta ũrĩ mũndũ wa nja ũratetwo na akaigua ũũru na ngoro, o ta mũndũ wa nja wahikirio mũnyinyi na agĩcoka gũteo. Ũguo nĩguo Ngai waku ekuga. Ngai arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrona rĩgocagwo. Amen. Nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga tũigue tũkĩheo kiugo tũtongoretio nĩ praise team ujumbe wa Bwana, na tũharĩrie nginya ngoro citũ tũtuĩke a kũhũnio kĩroho. Mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi
nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mĩaraho ya ũmũthĩ. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ we ndwaraga metha hatarĩ arĩ. Na rĩu tondũ no rũcinĩ rwa mwaka Ngai tũrenda kwarĩrwo metha, tũihũrĩrwo nĩwe tũrĩe mwathani, nĩgetha tondũ rũgendo rũrĩa rwĩ mbere itũ nĩ rũraya. Tũkwenda gũgĩkĩrwo hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ciugo ciaku, tũtare mwathani nĩguo twetereire. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ megũikara thĩ ndigwo ndũgamĩte, nĩ ngwenda gũtũmĩrwo nĩwe ta mũtũrirũ, nĩgetha njarie ciugo o iria we ũngĩenda. Na weka ũguo ngũmona ũgoci nĩ ciaku, wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. Njĩrire andũ a first service tũrĩa Gĩkũyũ tũgaithanagia Happy New Year nginya mweri wa Machi. Mwathani agocwo. Ĩni tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa tũtonanĩte nao ihinda-inĩ rĩu inene. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Wangari wa Wangarũrũ, kana Magi Amos, kana Wangari wa Amos, kana nyina wa Kĩmani, kana nyina wa Gathoni. Na nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ, Kristo akanjĩka wega. Nĩ ngwenda tũthome thimu itũ ĩrĩa tũrarugũririe ona ti ngũrũ, na ndĩrenda gũikara ũguo nĩgetha tuge, then the Lord said to Moses, why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on. Bwana asifiwe. 2026 we are moving on. Amen. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩgeni thĩinĩ wa PCA ya Kangemi. Nĩ mũrĩ mwakĩigua rĩngĩ gĩthimu? Maandĩko marĩa twathoma thĩinĩ wa Deuteronomy 1:6-9 nĩ tũrĩ twaheo gĩthimu. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 54 nĩ tũrĩ twaheo gĩthimu. Nĩkĩ gĩgũtũma mwĩcirie andũ arĩa makoretwo magĩũka atungatĩri macokagĩra kiugo kĩu na matiũyaine? Nĩ tondũ he ũndũ Ngai onete thĩinĩ wa kanitha wa Kangemi. Mwathani agocwo. Ngwenda kũhoya tũtigakorwo na ũremi wa mbarĩ ya Isiraeli. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers maroiga, Numbers 32 na 13, maroiga atĩ Ngai akĩrakario nĩ Isiraeli. Nao magĩtũũra werũ-inĩ mĩaka 40 nginya andũ arĩa marĩ akũrũ na arĩa mekĩte ũũru makĩamba gũthira. Bwana asifiwe. Tũtigwĩtĩkĩra thimu ĩno ĩcokerwo rĩngĩ tũtacenjetie. Bwana asifiwe. Tondũ tũtikwenda kũninwo nĩ Jehova, tondũ atũtũmanĩire nĩ kuona nĩ tũremete. Thĩinĩ wa maandĩko marĩa twathoma ma Deuteronomy rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩte. Musa arera ciana cia Isiraeli, Mwathani atũmana, oiga nĩ tũthiũrũrũkĩte thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ ihinda inene. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ na tũtirathiĩ tũrĩ itumumu. Aroiga tũrathiĩ tũrũngĩrĩirie tũkuhĩrĩrie mwena wa irĩma. Bwana asifiwe. Era mũndũ ũcio ũngĩ 2026 tũtirathiĩ ta itumumu, no nĩ tũrathiĩ tũtongoretio nĩ Ngai kũrĩa arenda tũthiĩ. Bwana asifiwe. Na rĩu rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa Proverbs 13 na 20 makauga, walk with the wise and become wise, for the companion of fools suffer harm. Ũthiĩ na mũndũ mũũgĩ nĩgetha ũhĩge, tondũ itindo kana icera rĩa kĩrimũ no hathara rĩrehaga. Nĩgetha rĩu tuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kuga that we are preparing for expansion through association. Kana association determines acceleration and speed to your destination. Bwana asifiwe. Tigana na ithũngũ icio itiratũteithia. Tũroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ kũrĩa ũrakinya na ũkinyange na ihenya rĩ, kũramata rĩrĩ, mũrathiĩ nau. Ndeto icio ciothe ngugĩte hau no ũguo irauga. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũhote gũthiĩ ũguo tũrerwo move on rĩ, tũgũthiĩ atĩa? Twambe tuone thĩinĩ wa text icio twathoma ciothe, tuge atĩrĩrĩ, text icio ciothe he maũndũ matatũ irashare in common. Ũndũ wa mbere nĩ ira address kĩndũ gĩtagwo stagnation. Stagnation nĩ gũikara.
Maria igeheana example ĩrĩa mũkũnyita na ihenya. Maria marĩa kwaura mbura maikaraga hau makarĩo nĩ ciũra mena gĩko, ĩyo nĩyo stagnation. Na ũndũ ũcio ũngĩ, hena ũndũ ũretwo nĩ tũrona thimũ ĩreyumĩria ya guoya, fear, gwĩtigĩra. Na hena thimũ ĩngĩ ya disobedience. Nĩkĩo Ngai aroiga atĩ agĩtũma andũ a Isiraeli maikare werũ-inĩ nĩ tondũ nĩ maregire gũthikĩrĩria instructions ciao. Andũ aya mararĩrio thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus na no mararĩrio thĩinĩ wa Deuteronomy, andũ ao no mararĩ kũrĩa Egypt. Na marona ũrĩa Ngai aramekeire na nĩ mariganĩirwo na magĩa guoya. Bwana asifiwe. Na magĩa disobedience na no marekeirwo wega. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ twĩka ngemi mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũtikwenda gwĩkora in the receiving end ya gũkorwo twĩ disobedient na twĩkore twĩna guoya na twĩkore tũkĩmark time. Ngugaga atĩrĩrĩ, ingĩrora na gũkũ ũguo ndoregwo haha he Elder Kariuki harĩa ha Saraben, nyambĩrĩria gũthiĩ ũguo rĩ, andora ũguo ariugaga Magia Mosi na ndarakinyanga na nĩ tarathiĩ. No stagnation ĩhĩngĩcaga andũ tondũ ihana tarĩ gũthiĩ. No in actual sense there is no change. It is you are in a movement that is not making a change. Ũguo nĩguo tũkoretwo, nĩkĩo Mwathani aratinda o agĩtũririkania nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ngauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrerwo twararamie hema citũ rĩ, na to enlarge our territories na twĩgwatĩre rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte to take so long tũtarĩ tũrathiĩ? Nĩ gũkorwo tũkoretwo tũgĩthiania na andũ tũtarateithania. Namba ya mbere tukauga atĩrĩrĩ, who you walk with will determine your speed, growth and finally your results. Loti marathianirie na Ibrahimu. Na Loti ndarĩ kĩndũ ona ndarĩ kũndũ oĩkaine, no arenyitithanirie na irathimo cia Ibrahimu onake aragwĩra oho. Bwana asifiwe. Nĩ gũthura tũgũthura andũ arĩa tũgũtwarana nao, tondũ thĩinĩ wa irathimo cia andũ arĩa arathime ona ithuĩ tũgatuĩka arathime. Bwana asifiwe. Hau hangĩ tukauga association is not one-sided but it is mutual. Ngwatanĩro ici tũrenda kũgĩa rĩ, ti ya mwena ũmwe, nĩ ya mĩena ĩrĩ. Ngaheana example ya mũndũ ũgwĩtwo Ruthu na mũndũ ũgwĩtwo Naomi. Ruthu ona akwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake araikarire na nyaciara arenyitĩrĩra, arauga kũrĩa ũgakwĩra nĩkuo ngakwĩra, andũ anyu nĩ andũ aitũ. Na to ũguo tu, tũroiga nĩ mutual tondũ wa rĩrĩ, gũikara kwa Ruthu kwa Naomi rĩ, kũrateithia Ruthu tondũ nĩ egũcoka ahikĩre Boazi, na gũgateithia Naomi tondũ mwarĩ nyacia mũirĩtu ũcio hikĩte gwake nĩ agĩthiĩ wega. Kwoguo nake agaikara kwa mũthamaki kũgerera kĩrathimo kĩa Ruth. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkoiga, right people bring growth and the wrong people drag you back and bring failure. Ngaheana example ya mũndũ wĩtagwo Job. Job etagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ayubu. Ayubu tũrekora associated na mũtumia matetĩkĩtie wĩtĩkio ũmwe. Ayubu nĩ etirwo nĩ Ngai na nĩ aratũmĩrwo nĩ Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa maũru mamũkora mũtumia mũtiganĩria. Nĩ kũrĩ andũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ tũgĩtungata Ngai mona wakorwo nĩ maũndũ magakwamũka. Na tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ wega mwaka ũyũ, nĩ tũrenda kũmamenya tene 2026 oro rĩu kwĩ rũcinĩ nĩgetha matikatũme rũgendo rwitũ rũritũhe. Mwathani agocwo. Githĩ to tũthiĩte? God uses aligned relationship to advance you. Mwathani abangagĩrĩra gũkorwo gwaku ũgĩtuĩka successful nĩgetha ũgĩe na future njega. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũheana example ya mũndũ wĩtagwo Mordecai na mũndũ wĩtagwo Esther. Mordecai rĩ, arasta kana gĩtagwo atĩa, agatuĩka catalyst. Ndĩrenda gũtũmĩra catalyst nĩgetha mũnyite. Catalyst mũndũ ũragũikĩrĩria we agagũikĩrĩria, ndangĩreka wĩikare ũguo gũtarĩte. Tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ Mordecai, na nĩ mama wa Esther, no ũĩ kana ihinda ta rĩrĩ Ngai arekete ũkorwo wĩkuo gũkũ nĩgetha ũhonokie rũrĩrĩ rwa Jews.
no rĩrĩ ngwĩre Esther ndũngĩtũmakia tondũ harĩa tũrĩkwĩra nĩho nawe ũgũkuĩra. Koguo wĩke wega wĩtĩkĩre gũtũmĩra kũhonokia rũrĩrĩ rwanyu nĩgetha nawe ũtũremwo, na tondũ Ngai ti limited to nginya gũtũmĩre. No ethe mũndũ ũngĩ waigua nĩwe ũrahonokirie rũrĩrĩ ũgacanga ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. No nginya wĩikaranie na mũndũ ũgũtinda tindĩkaga ũguo, mũndũ ũkwĩraga haha hatirathiĩ wega na thĩinĩ wa rũcinĩ nĩngũtũmagĩra ngauga atĩ no nginya wĩikaranie na mũndũ ona mũgeka ũyũ nĩ mũkũrũ na nĩ araigua atĩ nĩtwĩrane twĩ nawe tũgũre mũgeka ũyũ wa kanitha. Nĩ inyuĩ ndĩrahe idea. Mũgeka ũyũ wa kanitha nĩ mũkũrũ na no ũgũrũ. No mũkiuga mũtirĩ na wĩra wa kũruta. Mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ karĩ kĩ mũgeka wa kanitha itũ wĩ mũkũrũ ũguo tũtigũre nawe. Mwenda kũgũra mũnjĩre. Bwana asifiwe. Ũgaikaranagia na andũ mena aligned relationship with you. Bwana asifiwe. Tũgathiĩ rĩu he kĩndũ gĩtagwo characteristic of the people that we are relating with 2026. Tũrenda kũmenya nĩ arĩkũ tũratiga 2025 maikare kũu ithuĩ tũthi 2026. Bwana asifiwe. Na tũrenda gũtongorio nĩ the following points. Those who you share the same spirit. Andũ mũrashare roho ũmwe nĩo mũrathiania nao. Rĩu no menya tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ acceleration ĩno rĩ kana success yaku rĩ nĩ ĩraikara kana ndĩraikara. Koguo ndĩrenda gũkwĩra andũ arĩa ũgũthura kũrĩ andũ thĩinĩ wa thimũ yaku hau handĩkĩtwo contacts na ndarĩ kĩndũ angĩgũteithia. Na niĩ ndinauga mbia, tiage kũhoere, tiage kwĩre ũrĩa gwĩka, tiage gũthomere maandĩko, tiagwĩte, yani endaga o rĩrĩa we ena thĩna. No kĩhoere ndĩna kaũndũ karangia. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩteithania makĩria ma hau tondũ ona ndangĩhinga kũhoere. Bwana asifiwe. Acio nĩ andũ arĩa tũrauga you must choose people that you share the same spirit. Andũ acio ingĩheana example nĩ Jonathan na Daudi. Daudi mararĩkanĩire karĩko arahonokio nĩ Jonathan nake aratuĩka faithful to the end. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa aratuĩkire mũthamaki arateng'erire kũhonokia mũndũ wa mũhĩrĩga wa Saũlũ ithenya-inĩ rĩa Jonathan. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrauga atĩ they must be visionary. Bwana asifiwe. Gũkorwo me visionary tũratũmĩra example ya Elisha na Elijah. Elisha arafuata Elijah o akĩmenyaga nĩ egũkua. No ti gũkĩgĩa mũkĩgu. Nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa amwĩra atĩ ũndigĩre ndĩrenda rĩrĩ ũgĩkua ũkandigĩra ũhoti waku maita mau. Nĩ aramenya aracũthĩrĩria ũguo na gabiru akona we ũyũ angĩndigĩra tu maita mau nĩ ndatobora. Bwana asifiwe. No nginya wokagi na andũ visionary. Tondũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Elisha kwarĩ na andũ aingĩ angĩabuatire. No nĩ amenyire atĩrĩrĩ ingĩteithĩka thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere yakwa ingĩtigĩrwo hinya wa ndungata ĩno. Akamenya to mũndũ wothe ũbuatagwo. Ta rĩu rĩ we mũndũ akeyũria ngoro-inĩ yake niĩ ndirĩ mũndũ ndĩroria. Ũkeyũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩenda kũndũkia. Am I visionary enough to attract people atĩ no nyende gũtuĩka ta ng'ania? Ũguo nĩguo tũroiga 2026. They must be God seekers. Andũ methaga Ngai. Ndĩraheana example ya rĩrĩ ya mũndũ wĩtagwo Eli na Samueli. Samueli rĩ no mwana. Na tondũ we mwana thĩinĩ wa ũtungata rĩ aretwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na ndaramenya nũ ũramwĩta. Ethakaga. No nĩ ngũgatha Ngai wa igũrũ. Tondũ Samueli onaga kahĩ nĩ kamenyete gacerage na mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Eli. Bwana asifiwe. Nĩgetha gakinya gwĩtwo gakoria atĩrĩrĩ ndĩraigua ngĩtwo na ndiramenya ndĩretwo kũ. Na nĩ tondũ wa gũcera na mũthĩnjĩri akamwĩra wetwo rita rĩrĩ ndũgakire uga ndĩ haha mwathi wakwa njarĩria. Bwana asifiwe. Mwaka wa 2026 tũrawalk na andũ twamahe kĩroto gitũ makamenya nĩ Ngai. No rĩu kũrĩ andũ angĩ ũwokaga nao tondũ nĩ amwĩrĩ wamahe ndeto kaigua na ng'ania matũhũhũĩ. Matũhũhũ ndeto icio ndacithima ũguo ndirona ta cina Ngai. Na rĩu ngugaga thĩinĩ wa gũthoma ũrĩa Ngai amanifestaga thĩinĩ wa ũtungata wake. He maũndũ maingĩ atũmagĩra tondũ nĩ atũmagĩra confirmation from men. Koguo Ngai agũtũmĩre mũndũ mwaka ũyũ wa gũtaũra iroto ciaku na maũndũ maku nĩgetha ũkinye kũrĩa wendaga gũki.
accelerate speed yaku utengatengere tondu wahota gukorwo tuire guku na guku we in the wrong place. Bwana asifiwe. In terms ya gutungata Ngai, ndirauga kanitha wa Kangemi, ndiroiga hau wikaire utari undu ureka, you are in the wrong place because nduri wona mundu wa guguteithia uria Ngai akwaragiria. Praise Jesus. No ndu ucio ungi wa characteristic turoiga they must be faithful. Tugacokera o example iria yuma ya mbere tukoiga ati mundu gwitwo Daudi ni ahotire kuhingia kirikaniro kiria marikaniire na Jonathan one mukuo. Goko kuri andu makombaga mbia, sorry to say, no as long as uria wagukombeire ni athire we ndungitwara gwa family ugacokia indo ciene no uramenya mwaneanite muri inyueri turenda guinie wa muturire uyu tukorwo na andu faithful ati ona ingigakorwo itari kuo na mwalimu ni ndagukombete mbeca ni ngatwara gwa ciana na andu anyu indo. Faithfulness ni kuga atia kwihokeka, githe tiguo kwihokeka riria utaronwo na riria uronwo. Andu maendaga gwitinda tukira ciana citu, we want you to be responsible. What is responsibility? Responsibility is doing the right thing at the right time without anyone supervision, na ginya wewe muciari no urorirwo urorwo maundu maria ureka ginya ni ciana. Mwathani arotuiguira tutigagithi guthomithania responsibility na ithuĩ tutire responsible enough. Mwathani arotuiguira tha. How do you choose your association? Nigetha umenye uria tuthiete ri, ura choose association iyo yaku atia, ukumenya atia. Aya ni tuona characteristics no riu ri ukucimenya atia. Turoiga atiriri, you evaluate your circle. Evaluating your circle, you identify whether your close associates are investment or liabilities. Oguo ni kuga atia. Kwenda gutumira maandiko me thiini wa ibuku ria Proverbs 27 na 17 maroiga atiriri, an iron sharpen an iron, so one person sharpen another. Koguo hindi ria urathi gwetha associate no ginya wethe mundu urongerera value in your life. Bwana asifiwe. Turenda guthie tuki evaluate sako itu tuthi na mundu urongerera value in our lives in 2026. Praise God. Number 2, turoiga ate we seek wise counsel and we choose mentors and friends who will change and grow us spiritually and personally. Bwana asifiwe. Thiini wa kanitha kwina maundu maingi mekagwo. Thiini wa kanitha kwina ngurubu nyingi ciekuo. Na ni kuri andu matakoragwo ngurubu-ini ona imwe. Riu ri ungikorwo nduri ngurubu-ini ona imwe ri na ni urenda gukura, ungikura umite ngurubu-ini iriku? Uku associate na andu mangihota gukwira kaundu rucio. Githe tiguo tugire. Twauga tuga seek wise counsel. Na twauga horo wa go seek wise counsel, gathoma ibuku ria Proverbs 13 and 20 eroiga, walk with the wise and become wise. Gacokero ithoma riu. Na hena maandiko mangĩ me thĩinĩ wa Psalms 1 and 5 maroiga, blessed is the one who doesn't walk in the steps of the wicked. Ithe mutishmo maandiko maria me thĩinĩ wa Psalms ya mbere, ndukanarũgame, ndukanaikare itindo-inĩ. Tondu ariri ni kuraringana urafidi spirit yaku na ki ugi noigu uri waikara thiini wa company fulani waine gugikinya uraigwa unogete na nduri undu wikite. Those people are draining you. Tondu ndeto iria matinda makiaria ti ndeto cia gugwaka, no ndeto cia kwaria uhoro wa ucio ungi akagweta ucio ungi nginya ugaikara uguo na araria cia kanitha-ini ukarigwa atiriri, ndenda kuria atiriri, ndeto icio turaria ni cia kanitha iyo tuthiaga ka ningi? Mundu ri wa kudurainire guku woka kanitha uroka wi murakaru na ukire gwetha Ngai. Wethe mundu na company arikwiraga kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, tigana na mundu utare mugeria ta ciugo thate mundu atagwetete uhoro wa Bible. Ndeto icio ni tiaritu hari ukamenya kuu wi thina-ini iguru ni kuhe urahia we mutirateithania. Tondu angikorwo mukite guku mutungate Ngai na mundu ndeto iria arakwira ti cia Ngai, koguo ni urite. Bwana asifiwe. Ndena point ithatu cia kuga take home, ndikwenda muthi muriganirwo. Undu wa mbere twauga atiriri,
Destinies are shaped by the company we keep. Number 2, God wants to elevate you and he sent you the right people, or the devil can send you the wrong people at the same time. Discernment is therefore vital. And the reason for it, ni kumenya andu aria marehetwo muturire-ini waku ni undu wa purpose ya Ngai na aria marehetwo ni undu wa purpose ya ngoma. Turenda kwira Ngai mwaka uyu, every person that is in my life accidentally, you live now in the name of Jesus. Angikorwo ndurehetwo na mubango wa Ngai muturire-ini wakwa uthi piu. Bwana asifiwe. Ndirenda tuge mundu okorwo ndeguka muturire-ini wakwa na purpose ya Ngai athie piu. Githe tiguo tutigirwo andu aria Ngai arenda tuthie nao rugendo ruru tondu ni magutunogia o mathie magatu-drain na nikio maandiko ma Ngai maratwira atiriri thiini wa Isaia 32:8 maroiga Ngai agatwira atiriri tutige guoya uria tugire ati ni tuonetwo naguo tondu aroiga I the Lord will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. Isaiah 30:21 ekaiga, and whether you turn to the right and to the left, your ears will hear a message behind you. Ugigathie mbere, yani augaga ndeto icio tondu arera ciana cia Israeli muretigira niki na nie Ngai ndi thutha wanyu, mugambo wakwa wi thutha wanyu, mutirithia ta itumumu tondu muri igua ndamwira now turn right, now turn left, tondu command uria wi thutha witu ni Jehova Ngai wa Israeli. Bwana asifiwe. Koguo tutirithiaga ta andu ariu morite njira rucini turi ahiu thaa 8 turi womu hwaini twi ruku womu tuhana gutukanira. 2027 is the year of moving on. Bwana asifiwe. Na tutirathie turi itumumu tokundu guothe gwitagwo moving on. Tugire the movement of the body, it does not add up to acceleration, because acceleration in a motion is continuously going. Na ino egeto kugaga ya mark timing is standing and mark timing. We have mark time in this sanctuary for so long. We have mark time in this place for so long. But behold, 2026 tora take off. Taking off. Hinyoria obokagia ndege niguo mituragia riera-ini. Kiugo kia Ngai turakiigua na tugithome. Maandiko moigaga faith comes by hearing and hearing the word of God. Okorwo ni tukwenda gukura gukura thiini wa wega wa Ngai. Tutirenda guta wa kuigua kiugo kia Ngai. Elder Paul atangatha haha oiga ati ni gugukorwo na mieri 6 ya guthoma Biblia yothe na tucokere. Bwana asifiwe. Uga ni gukorwo ndi among them. Sema I will be among them. I will be doing the Bible for 6 months in Jesus' name. Ndenda kumuheka rugano ka muico ngirikia tondu no gukorwo ni hitukirie mathaa marikanire. Gukiana mathiko thiini wa kanitha wa PCA Kangemi no gutire mundu ugikuite no gukiuga. Mathiko mau magibangwo na mari mwena wa Naikuru na mabangagwo ni Tabitha. Tabitha Macharia akiandika bathi kana matatu ya andu 18. Arikia kwandika Wednesday Monday hwaini akirora ritwa riake akiaga thiini wa bathi na ni orandika akihurira Jacinta thimo akimwira Jacinta tondu niwe wire yandikithirie guthi mathiko wi wa muico ri nie ndaona ni ndiganirwo ni kwiyandika thiini wa ibuku riu. Jacinta ona ndukangue muno ni ugutira nake Jacinta na kuhorera kuria gwake. Bwana asifiwe sana. Jacinta auga mwari wa ithe witu kai gukiri na thina kai Ngai atari we mubangi wa maundu kungikinya ti wendi wa Ngai thie ndigo no kungikinya ni wendi wa Ngai ni nguthie horera Jacinta rohe ni tondu wa gukorwo e mwega. Riu Tabitha ni agiruta mundu gwitwo Jacinta thiini wa Nissan iria rathimathi. Riu Jacinta guku ni arenda guthima thiko na ni wakimuthukiria no to ni muhonoku. Bwana asifiwe. Ndanarehe thina na ningumuonia uria Ngai ekaga andu aria matarehaga thina tu maundu-ini. Riu we ndwagikara Nissan-ini ya 14 seater ndukiri hau mutiakiihura
Mutiakira na mathiko ni Wednesday. Murera ni ta PCA akangemi othe makigwa kwina mathiko makirite na ikuruto ni warubaga moeranaga ni 5. Na ndirenda kwaria ndi haha honokete. Mundu wa mbere uria ukaga oka 5:30. Koguo magakiambia guka 5:30 6:17 na nagoko mokite oguo yaya nginya thaa 1. No riu Jacinta ni agire handu ha gukuirwo. Bahati Musuri o hindi yo ri Tabitha ahurirwo tuku ni Elda Kariuki. Erwo Tabitha ni uragibangire mathiko to ni ma district yakwa na riu guthiete atia ni kwega no na Nisani ni jihuru atana thigutinia thimu aririkana no riri Elda hena mundu mwe Jacinta ni arendaga guthie no ni ngiandika na ndireriganirwo no riu Jacinta ndari na ngari. Bwana asifiwe. Riu ri ni nake Elda kamwira hatire na problem tondu ni na mutungatiri ni tugakua Jacinta. Bwana asifiwe. Urirai Jacinta rohe ne gukua ne ngari ya mutungatiri. Ona Tabitha ni ahurirwo rohe tondu atanakiuga ati ni wotari na ngari ndana henani. Bwana asifiwe. Riu ri ni murona andu aria marokire kanitha-ini mokire 5 kuma 5 nginya thaa 1 undu ndirenda muone kuma 5 nginya thaa 1 muri o kanitha-ini no aya marathi na mundu uria witagwo wa mathaa marikanire. Koguo riria merirwo ni thinacara macamania haria gitaru thinacara to matiendaga itherũ ni moyo ucio ndendaga ithe me thinacara-ini me hau mambia rugendo andu akangemi ni makiumite matikiri o guku marahurira ni hindi marauga Cyrus ukinyite ha wakamuiria mori oguo andu aya magathiaga magagikinya ekei ndimukenie magikinya kuria mundu gwitwo Jacinta agacuka ngari imwe na mutungatiri na Elda Kariuki. Bwana asifiwe. Magaikara ha high table ati magaikara tent ya tungatiri. Bwana asifiwe. Jacinta tent nereko no arateithio ni riri ngoro ya kwaga gukuania na ndanarakara. Bwana asifiwe. Iyo niyo aramuhe riu grace niyo aratumira that grace she is using comfortably to ndanarehe thina angirarehire thina nginya mutungatiri ndangirathire atire. Bwana asifiwe. Magagikinya magaikara high table na mathiko magagithira na by the way high table ni koragwo na mai. Koguo Jacinta mai-ini akinyua mai andu akangemi ukai mucereirwo ukai mware cuka kuria rioi-ini muhiage to ni mucerei aya andu akangemi umai hau mathiko thira mutungatiri twarwo nyumba thiini marathi nao na Elda Kariuki magagithie makaria irio cia high table. Bwana asifiwe. Marikia ningwendaga kuga oguo makinya kuu ri mutungatiri akaigua ati thiini wa irio icio ni kuma na biribiri na ndaria tirio ararega ndariaga no aya ni megwikirirwo tunini ni tondu mararia na standard ya tunini magakiria mutungatiri akameterera na makarikia marikia guthie magagithie na mutungatiri andu akangemi aya makiuma ri mutingire raini-ini ni hindi andu akangemi maraingira ki raini-ini aya magacomoka oguo magiuka haha gucemwo ni haria hetagwo nyama choma ri ngari hunduka ikaingira gwa kuria ki na andu aya matikire na mehia na no guria mekurite tunini na tondu tukima na biribiri matikire na uru ri magakiria nyama ni undu wa courtesy of mutungate. Bwana asifiwe. Magakirikia kuria nyama o tene riua rikimonaga na magakinya Nairobi o riua rikimona andu akangemi mangikaria githeri ri ni urakimona magigagitanuka githeri na matimenyerete kumirwo magego ri to megugitinda koguo matikiri o warubaga matirigikinya guku thaa thita ona kanitha no gagithieke Sunday ni gucererwo. Bwana asifiwe. Koguo ndiraria horo wa knowing who you are associating with. Bwana asifiwe. Kuri andu guku mangitura makurithagia githeri nginya Jesu acokoroke na kuri andu mangitura matumite we wone wega nginya Jesu acokoro tutikire na uru tutirauga horo wa mbeca na tutirauga ithuothe no tutuike atungatiri but it is time to know who to associate with because as we associate we accelerate and our destiny is nigh. Igakinyanga na ihenya na tutiraika riu andu mariri ya thaa kenda andu aria angi makiria choma na ikuru ri na aria me warubaga ni maiganaine wega wa Ngai utukue. Bwana asifiwe. Agituhe ugi wa guthura andu aria turathi nao na aria tutaraina amwe tomwe tumatige oku
turenda kumatiga 2025 turuge 2026 tondu ithuĩ tũrĩ a Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda tũkĩre tũhoe Ngai, tũmwĩre nĩ tũrenda discerning spirit yambatĩre thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote kũ-discern tũrathi naũ na nĩ atũratiga. Na mũndũ athi eke soul searching thĩinĩ wa thimũ yake akĩmenyaga nĩ arabuta. Tondũ angĩkorwo mũtingĩhoyanĩra na mũtingĩkanĩra ũndũ no mũcunganire, Mwathani aromũiguĩra tha. Rĩu tũrakĩenda kũrũgama twĩre Ngai nĩ tondũ nĩ tũ-stagnatĩte. Mwathani agatũtũmanĩra mĩaka ta 5 ĩbuatanĩte ũhoro wa kũ-move on, nĩ kuona stagnation. Tũtuĩtwo gũkũ busy nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ tũkariganĩrwo gwĩ kũndũ tũthia. Oh yes Lord, we worship you. Hallelujah. Inge kori kidania Ngai ere kwenge nandagoni ne aremirwo gugwitiria misiri mari irathi makwete mothe Firaonia kamenya tũrĩ Ngai. Ingege kũringithania Ngai ĩrĩ kwĩ na ndagoni ndaremirwo gũgwĩtiria Misiri irathi makwĩte mothe Firaonia kamenya nĩwe Ngai. Ingege kũringithania Ngai ĩrĩ kwĩ na ndagoni ndaremirwo gũgwĩtiria Misiri irathi makwĩte mothe Firaonia kamenya nĩ Ngai. Tũrathiĩ mbere ya Ngai o mũndũ agĩe na ihinda rĩa kũhoya Ngai. We admit na nĩtũgwĩtĩkĩra nĩtũregete gũthiĩ. We have stagnated for so long. Tũikarĩte hau tũregete gũthiĩ tũkuĩtwo nĩ maũndũ matuohete matũmĩte tũtigathiĩ na mbere. No tondũ Mwathani nĩ atũtũmanĩra na kiugo gĩa kuga it is time to move on and we must accelerate. Nĩtũrenda gũtiga roho wa fear, nĩtũrenda gũtiga roho wa ũremi, nĩtũrenda gũtiga roho wa stagnation. Tũrenda gũteithio nĩ Ngai, tũrenda roho mũtheru wa Ngai atũhe discernment, tũmenye gũthura andũ arĩa tũrathiĩ nao thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Mwathani ũrotũteithia 2026 nĩtũkĩambĩrĩria, nĩtũkwenda kũgĩa na change. Tutige Mwathani gũtũra tũbuatanaga na maũndũ mataratũteithia, maũndũ mataratũtwara kwa Ngai, andũ mataratũteithia, andũ mataratũ support in the ministry, andũ Mwathani tũtetanĩtio na roho ũmwe. Mwathani nĩtũkwenda gũteithio nĩwe. Tũrenda kũhera mehia na mahĩtia ma gũtũra thĩinĩ wa situation ya maktaini. Jehova Ngai ũrotũiguĩra tha, ũrotuohera mehia tondũ ũroiga we ndĩũthũire ũremi, na nĩkĩo mbarĩ ya Isiraeli ĩratũrire kũndũ ĩngĩrathiĩte rũgendo rwa thikũ 11 magĩtũmĩra mĩaka 40. Tũteithie Mwathani, nĩtwagũthaitha. Nĩtwagũtĩĩa Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka Ngai. Thengio nĩ gũtwarĩria tu na mũgambo ũrĩa Mwathani tũngĩhota kũigua. Nĩ tondũ hinda rĩrĩ Mwathani ndũnatwarĩria na ũhoreri. You are commanding us to wake up and start moving on, that we may make advances, our Lord. Tũgĩthiĩ na mbere gũ stretch our cords, twararamie hema citũ tondũ ũroiga kũrĩa werĩire amaithe maitũ nĩkuo ũrenda gũtũhe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ watwĩrĩire tũkĩremwo nĩ gũkinya, no nĩ tũkũgatha Ngai wa igũrũ tondũ nĩ watũtũmanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twetĩkĩra nĩ twambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ nĩgetha tũkakwae kũrĩa gũtwĩrĩire. Tũrenda gũthiĩ kũu irĩma-inĩ tũgaikare kuo Mwathani. Tũrenda gũthiĩ Mwathani tweherere iconoko iria irarĩ cia tene, tondũ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Isaia 54 marauga
athie hamwe na ithuĩ na gĩconoko tũtigakĩona rĩngĩ. Nĩ tũgũgĩconoka mũno twĩ mbere yaku tondũ nĩ tũ-stagnatĩte. O ũgĩtwĩraga Mwathani, twahoya gũteithio nĩwe ũtũkue tha-inĩ ciaku, ũtũkanie Mwathani na ithuĩ twĩtĩkĩre kũigua, nĩgetha Jehova thĩinĩ wa 2026 rũgendo rũtigatũnenehere. Nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtwĩra Mwathani, twanyiha Ngai na twauga we are going to be the doers of the word, not just listening and hearing. We want to be the doers of the word, and we shall be no more stagnated. We shall no more be mark timing, but we are taking off our Lord with the power that is going to carry us all through. In the mighty name of the Lord Jesus Christ, bless us all, O King of glory, as we go out and practice your word and know how to associate with others. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kanitha Mwathani agocwo. See, that was powerful. Ngai ndamũtũmĩra in a special way. Rekei tũmũ appreciate wega. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rũnene nĩ ũndũ wa kũmũhũra. Thengio wa Ngai, na Ngai athiĩ na mbere gũkũhũthĩra ũguo ũhote kũrĩithia ngoro cia andũ ake. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua praise team magĩtũhe rwĩmbo rwa kũrĩkia service. Rekei tũhoere cai. Nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ twakwambaria nĩ tondũ wĩ mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Jehova nĩ tondũ nĩwarĩtie na ngoro citũ, nĩ ũtũrathimĩte Mwathani na irio cia kĩroho Mwathani. Na rĩu Mwathani tondũ mĩĩrĩ ĩno watũmbire Mwathani nĩ ĩhũtaga Mwathani na ĩkanyota Ngai. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai na kĩndũ kĩngĩrĩanĩrio Mwathani kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo Mwathani. Mwathani tũgĩkĩrĩanĩra na tũgĩkĩnyuanĩra Jehova Ngai, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩwe ũtũhete Mwathani. Reke gĩtuĩke gĩa kũguna mĩĩrĩ itũ na ũririkane arĩa matarĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Sarah wa Kabogo. Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa.